Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũrehagĩra mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio tumenyane nake na ningĩ tuigue karũgano gake ona tũkĩmenye nyĩmbo iria atũinĩire. Kũririkania nĩ tabarĩra ya gũkenga tũkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Oho no nyende gũkũririkania atĩ tũrũgamĩrĩirwo wega nĩ Finca Properties Limited. Finca Properties Limited nĩ arĩa marakwenderia mĩgũnda mĩega kũrĩa mwena wa Nyahururu o hakuhĩ na Kĩrurumo. Koguo angĩkorwo we nĩ ũiguaga Nyahururu na nĩ ũiguaga Kĩrurumo kĩa Nyahururu no kĩerirĩria gũkĩona, nĩ tũragũtangathĩra atĩ mweri 17 nĩ tũrĩ na open day, na mũndũ o wothe nĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa open day ya Finca Properties Limited. Koguo nawe no ngũririkanie atĩ ũngĩenda kũhũra thimũ nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku gĩtĩ gĩaku nĩ 0748 420 777 0748 Mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Betty na nĩ njũĩ nĩ egũtambũrũkia marĩtwa make mothe na agĩtwĩre kũrĩa oimĩte na kũrĩa akoragwo na kũrĩa akĩinagĩra, na thutha ũcio no egũtwĩra kũrĩa onekaga. Koguo nĩ arĩrĩkĩrĩria na gũtũhe namba ya thimũ. Reke ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha atũgeithie. Rĩtwa rĩakwa ndĩracenjia, Makũmbĩ Pilot wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Betty, yes. Kwero atia? Kwera muno. Karibu sana. Thank you. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Na nĩ ndakena. Na kũrĩa oima ngĩhoka nĩ kwega. Nĩ kwega muno. Ona ithuĩ gũkũ nĩ kwega na nĩ twendete ageni. Koguo wa kĩrathimo. Thank you. So karibu sana. Na ngũhe kanya gaka ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Thank you. Mwĩroreri wa Gikuyu TV njĩtagwo Betty Mash kana Beatrice Nyambura Macharia. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwĩnjonderera. Thengio mũndũ ũgwĩtwo Betty. Umĩte kũ kana ũciarĩirwo kũ hihi twambĩrĩrie hau? Makũmbĩ niĩ njiarĩirwo gũkũ Nairobi. Njikaraga harĩa Rwai twĩna aciari akwa. Koguo ũciarĩirwo Rwai ũgakũrĩra Rwai? Ngakũrĩra Rwai, tũgaikara Rwai na no kũ nyumire. Haya nginya ũmũthĩ ũyũ ũrĩ Rwai? Nginya ũmũthĩ ũyũ Rwai. No nyende gũkũria kĩũria tondũ andũ aingĩ mokaga haha makoragwo hihi mũndũ aimĩte gĩcagi agaciarĩrwo rĩngĩ Mũrang'a kana Nyandarua kana kũrĩa kũngĩ na agagĩkũrĩra na mũtũrĩre wa kũrĩa gĩcagi. Hihi we ũngiuga nĩkĩ wonaga wĩ mũnini kana nĩkĩ ũririkanaga ũnini-inĩ waku? Makũmbĩ reke njuge ningĩ ciaro ndaciarirwo ta ciana iria ingĩ na ngĩkora o ta ciana iria ingĩ. No kĩrĩa gĩtũmaga ndirikane ũnini wakwa nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndendete gwĩkĩra iratũ cia mami kong ngambata stairs ngĩikũrũkaga na nĩkĩo nginya ũmũthĩ nyendete iratũ icio. Ndiguo. Na rĩu wenda ũigue ũkĩgambia ta your mom ũrĩa agambagia. Na ndamũigua ndamenyaga nĩ oka. Ndiguo. Koguo rĩrĩa atarĩ ho ũgekĩra iratũ ciake? Rĩrĩa atarĩ ho kana rĩrĩa citiga hau mũrango-inĩ nĩ niĩ ndekĩraga. Ndiguo. Na tondũ kĩheo kĩa ũini nĩkĩo gĩa kũhingũrĩra mĩrango ya gũka gwa Gikuyu TV, no twende kũmenya ũnini-inĩ waku na ũini kana he kĩndũ gĩa kũgucagĩrĩria ũkaigua nĩ wendete ũini kana he mũini wa kũgucagĩrĩria ũgĩkũra? Thank you. Makũmbĩ niĩ ngĩrerwo na ndagimara ũguo nĩ nyendete ũini. Nĩguo. No ngĩũka kũmenya kana no nyine ndamenyire last year. Na kĩrĩa gĩatũmire ngucĩrĩrio mũno nĩ ũini-inĩ nĩ mũini wĩtagwo Shiro wa GP. Shiro wa GP nĩ ndaiguaga akĩina wega. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njiguaga akĩina wega. Ona nowe ũnyitĩte guoko nginya hau nginyĩte. Thengio mũno. Nĩ tũgũcoka o makinya merĩ thutha hanini kamũira tũkinyĩte ũini-inĩ waku nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa wambĩrĩirie ũini waku. No nyende tũcoke thutha hanini tuge atĩrĩrĩ, mwana mũnini akoragwo moko-inĩ ma mũciari na kĩndũ gĩothe abatara etagia mũciari. No nĩ hakinyaga handũ hihi ũkemenya ũkona nĩ wagimara kana mũciari agakwĩra rĩu nĩ wagimara, rĩu no nyende ũkorwo maũndũ ũkĩĩkĩra maũndũ maku. Hau no tũkwenda kũigua waima moko-inĩ kana warĩkia thukuru-rĩ, hihi nĩ atĩa wambĩrĩirie gwĩka? Makũmbĩ nĩ ndarĩkia cukuru ndambĩrĩirie kũ hustle na ngĩ hustle o ũguo. No ũndũ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, ndiaumire gwitũ. Nĩguo. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, ni
uguo ranyina makombe ni hinyiriyo ni ndwari yari nene muno kugo mami witå ndangietekirire nyume haraihu nake ni undu wa kuhuragirwo thimu utuko ndi thibitari kugo akireka tuikare nake nginya umuthi uyu aiguaga ni ndirathama akaigua ahiukirwo tondu ni aramenya atiriri hihi ngwaya kuhurirwo thimu utuko njigwo ni utwarirwo thibitari kugo nikio nginya umuthi uyu njikaraga nake riu twaririe nake na tukirekanira gauma kungieko hiki thengiå må no na hihi nä maå ndå marä kå thengia ya gå korwo kä ina rä nä tamwarä tå rä kå tå ngä koretwo gä ka akorwo ndiraina rĩ niĩ nĩ ndutaga kĩnyũthi gĩtagwo kĩa Ruthex harĩa Kamulu nyandĩkĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Ruth na Elijah acio nĩo manyandĩkĩte wenjwo makũmbĩ ũguo wenjetwo na nĩ ngoka ngagwĩka ngatũmasaji na ũkauma hau wĩ mũndũ mũthaka tarĩria andũ arĩa airĩtu anini arĩa maracagũra wĩra ũmere ũrĩa mabatiĩ gwĩka niĩ ingĩenda gũkĩra ũguo kairĩtu gaka kanini utire thiku ici gutire ma white collars job umera gukunja mawira ni maingi muno wona wira o mothe hasoro cio carionge na Ngai agukurathima wira-ini ucio waku amen thengiå må no Betty na nä kwenda tå ke wä-ini-inä waku no tå tanoka wä-ini-inä waku harä a wambä nä watwä ra ndigå kå rie tondå nä watwä ra atä nä wagucä rä irio nä må ndå å gwä two Shiro wa JP na tå tanakinya kå ina tå tanahutia wä-ini waku rä we å tainä te weciragia wĩini ũhana atia kana weciragia waingĩra thĩinĩ wa industry ya wĩini nĩkĩ ũgũkora makombe the funny thing with niĩ na wĩini wakwa rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndathiaga kũgeria kugo ndiarĩ na interest muno ya gukaina kana guingira industry-inĩ no ndonire thie studio na ngira muthuri wetagwo GP tweke recording rwĩmbo rwagira ni uguo rwaga kwagira njikie moko no ni atiriri anjirie tutingikia moko no tukuina riu industry ino ya wĩini ni njega thengiũ mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga gũkũ nĩ Gwĩkũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ ngakũririkania rĩngĩ ati andũ metagwo Finca Properties Limited nĩo matũnyitĩrĩire kana nĩo matũrũgamĩrĩire na mena open day mweri 17 nĩ Jumamothi ĩrĩ ĩngĩ na tũgathi kũrĩa mwena wa Nyahururu hakuhĩ na Kĩrurumo tondũ no kilomita 2 tu nĩgetha ũkinye Kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu koguo nĩ tũrakũnyita ũgeni na ngakũria ũbuku gĩtĩ gĩaku nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe kũrĩa mwena wa Nyahururu na kũbuku ũrahũra namba ĩno 0748 420 777 0748 420 niĩ ngetwo Makombe Pilot no kũhũmũka nĩ tũgũcokereria Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ mwĩroreri tũgacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa na gakũririkania atĩ tabarĩra nĩ ya gũkenga na tũkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na ũgagĩtwĩra kũrĩa ũrerorera na kũrĩa ũrakengakengera ũrĩ kũhĩtũkĩra Facebook page itũ ĩtagwo Gĩkũyũ Television ona kana page ĩtagwo Makombe Pilot 254 na nĩ ngenaga mũno na ngacokia ngatho nĩ tondũ waku we mwĩroreri we ũtaitigagwo o mũthenya na we ũtaceragĩrwo kwĩrorera tabarĩra ya gũkenga twĩna Betty haha na no akigwa rugano rwake rwa ũnini-inĩ na agĩtwĩra nginya ũmũthĩ ũyũ maikaraga na mamu wao na agĩkwĩra we mũirĩtu mũnini we ũracagũra wĩra tondũ wĩna maratathi na wathomagira ũndagĩtarĩ na rĩu ũndagĩtarĩ nĩ wagire ũkona rĩu atĩ anga no ũingĩrĩire maũndũ moru nĩ akwĩra mawĩra mekuo aruti nĩo gũtarĩ tareke tũthiĩ na mbere na rũgano rwake rĩu rwĩgiĩ wĩini tondũ nĩ twatigĩrĩra atĩ nĩ athiĩ kwa GP wa Shiro wa GP na nĩ mambĩrĩria kũrekondi rwĩmbo tũigue roima gũgũcoka gũthiĩ atĩa mũndũ gwĩtwo Betty nĩ tũcoke o harĩa studio no twatigĩrĩra atĩ no wathiĩ kwa GP na we wathiĩ kũgeria no akwĩra atũrĩtigĩrĩra goka wega na wageria rita rĩa mbere gwokire atĩa rwĩmbo rũu rwa mbere twageria rĩ nĩ ndathire na ngĩigua rwĩmbo na ngĩigua koguo no nyine na GP nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ mũini no mũini ona ũngĩthiĩ ũcarie wĩra ũngĩ atĩ uge atĩ rĩu ũrĩrugagĩra andũ irio kana ũrĩtinangagĩria andũ thũkũma wĩna kĩheo kĩa wĩini no nginya ũrĩina na nĩ matandũ kuma ciugo icio anjĩra wĩini nĩ mwega nĩ ũndwarĩte wega
Nikwenda kumenya experience yaku ya ati no wathi studio na riu no wakora rwimbo rwaku ni ruriku no wainuka na gacidi hihi ukuigua atia kana ukwamberia gwathikiriria ku kana ni atia gwika kana ni andu ariku ukwenda kumenyithia ati no waruta rwimbo dauma studio na gacidi gakwa makumbiri ni ndiakinyire mucii ambire kunjikira thimu-ini riu ndi ngari-ini ngiinuka ri no kuigua ndiraigua tukarwimbo kuigua koguo no nyine gikinya mucii ri o mundu agithikiriria na tukigua rwimbo ni rwega niguo riu kumani na hau ngethana na mundu ungi witagwo Charo nake tugika video nake na Charo Ngai akurathime tondu uria anjikiire no Ngai uwi thengio muno na niturenda kumenya wiki yo ya mbere no anyita gacidi gaku na nije gwe kundu thia kanitha hihi muthenya wa Sunday ri we siragia te kana ni maundu mariko wathugundaga meciria-ini maku ni nderaga andu a kanitha itu atiriri no nyende kuina niguo na kwi hindi yakinyire tugika ka fundraising kanini ga gucaria mbia cia guthi studio na makinyitirira muno koguo after kuruta rwimbo ndathire na ngina kanitha witu ni wakenire muno kumania na hau makiamberia kunyitirira no munya bata ni utware kiria wina kio andu mone kiria wina kio kumana na hau makunyitirire no atukumira ati na nyinaga no nyende kuina na ndorerutaniria makateaniria no kuma demonia ati ndina CD riu niyo eno no nyine kuma hau makiamberia kunyitirira he mundu urakwirorera na ringi ni aturite erirĩirie kuina na hihi kuri mundu uria athire kwi mundu akirwo wini ni mbeca nyingi muno na ndungihota ni kumbiria 200,000 ni kurito muno na akirwo ona studio itionekaga gutingirikaga mundu ucio agikua ngoro ena turimbo twake maratathi-ini akiamba agituiga na akihana ta akua ngoro mundu ucio ni atia ungimutara wi guku wa Iko TV makumbire reke njere mundu ucio tiriri kiria wina kio ri ndukambe kwira andu tamba wire Ngai waku tamba wire Ngai atiriri ndina nyimbo mafuku kana ndina nyimbo maratathi Ngai amba unyonie studio ya njega ni no go nderire Ngai na ngikora kwa GP koguo nake hau ri ni ere Ngai studio tigoro studio mundu athiaga akaina mukarikanira no kauma koguo gutire hakuna garama gutire atiki kugiginya na muno thiku ici maundu ni mega agikorwo ni ndi haha na ndarutire rwimbo ri gutire mundu takaruta rwimbo thengi muno mundu gwitwo Betty na no nyende gukuria watwira warutire mwaka wa 2017 riu wi wini-ini turathie ta miaka iri riu hihi challenges ni iriku ungigocemanitie nacio hindi yo wi muini challenges ti nyingi uguo niguo ni njukaga to hakwa ni ndikoranite nacio nyingi tikieka ni kugwira moko-ini mega kana tondu wa kwendo ni Ngai no ni challenge by the way ni ona ku performete event nyingi muno uria andu maugaga mathiaga makaimwo kiria handu ha kuina thiaga tene makumbi ngaheana CD yakwa na ngaina no kuri ka challenge o kanini o kauga kwaga mbia no ate kumira kuina ni thiaga handu ha kuina challenge area iho no kwaga mbia na mbia cioka ni uguo thengio muno Betty tugikiria no nyende na utwire mawega ma wini kana we ungiuga wini ni undu riku ucio ungirahira gukorwo wi muini niä ndä må ini yani wini we thä-inä wakwa koguo ni maå ndå marä a nyonete after kuina ri nimo maingi ukira mari itaonete itambite kuina tondu arere makumbi ni ndanjiriria kuina thibitari ndiathire ndanjiriria kuina mirango yakwa ikihinguka ni itainite ndiari wira itainite ndari murwaru no ndanjiriria kuina ni uguo koguo ri winine all the benefits thengio muno koguo ni takuga wini ni mundu wa mbere wambire guteithika na wini waku niwe mwenyewe ona tiare winagira we no wambire guteithika na wini waku koguo no wire mundu wini ti muru ona hanini fata ni riri we wamenya wena kiheo gia kuina ri ndugaikare nyumba
ugo niguo bata no namnya ni kuri ingi makombe mainaga magaikara makauga riu ngai riu ni wenyonia haria nguthi kuina asa wewe na nyimbo na ni oinete umera niguo thank you mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga na tukuhege mwihoko na kirigiriro na tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi gakuririkania ati Finca Properties Limited niyo maturugamiriire na mena open day mweri 17 mweri uyu we 8 ni kuria Nyahururu hakuhi na Kirurumo na kwiyandikithia no kuhura na beno 0748420777 0748420777 ni geto makombe pilot reka tuhomoke tugucoka Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Banya wiroreri twacokereria na twaingira ikereka-ini ria mwisho nigetha ngoro ngihora mundu gwitwo Beti no akigwa agucoka o kuria Kinyuthi-ini kuria akoragwo na ni agenia muno ni tondu wa kwenda wira wake na gukwira ati we utari wira mawira mekuo mbona ndugacagure wira kana urore wira uria wathomeire tondu ni wagire riu uge ndukuruta wira ungi aca mawira meku mundu ni anyitagirira handu o wetereire wira uria wendaga kana uria wathomagira nigetha ugatuika riu turenda kuinikiriria na tukiinikiriria ni ngumuhe kanya gaka nigetha akorwo agikwira kiugo kiria angienda gukwira we mwiroreri na we shabiki wake mundu gwitwo Beti wina mashabiki kuma 2017 wambiriria kuina ni ugite andu mendete wini waku no na riu no wongerera mashabiki mangi kuhitukira tabarira no ya gukenga bururi-ini mugima na nja ya bururi na andu acio ni ndenda gukuhe kanya umarĩrie tu kwa ndagĩka ĩmwe kaundu ũngĩmera wa mbere nyambe njokerie ngatho mami na dadi witũ ngai amũrathime mũno nĩ kũnyitirĩra mũno niguo mami nĩ ngwendete dadi nĩ ngwendete njokerie ngatho my mdosi wakwa Mr and Mrs Elijah ngai amũrathime mũno the entire Ruthex Fast Mart supermarket ngai amũrathime mũno njokerie Shiro wa GP ngatho mami nĩ ngwendete ũnyitĩrĩire kuma njambĩrĩria kũina ndũrĩ watigana nani ngai akũrathime Shiro wa GP na GP dadi Mungu akubariki sana mashabiki akwa othe kuma team Shiro ona ni mashabiki akwa kuma andu othe aria mwendete nyimbo ciakwa na aria munyendete ngai amũrathime muno yes twire mundu angenda rwimbo rwaku angirona ha rwimbo rwakwa rwa YouTube rwitagwo nĩ ngonete kana ucarie Beti Mash ni ukunyona hau yes thank you muno tukiinikiriria mundu ekirwo undu mwega ni abati gucokia ngatho hihi we ni ukiri wera ngai ni thank you ni tondu wa kiheo giki kia wini kana ugagita andu mukareanira wera ukai tucokie ngatho ni tondu wa kiheo kia wini na tondu makombe ndikarite muno industry ri eno ya wini nikyo gikiratumire ndina event nene muno ya kuruguria rwimbo ruru event eno igakorwo kuria KAG Rwai on your way to Kamulu hau hena supermarket etagwo Automat opposite wikuruka na gacereka hau 10 minutes to ugokorwo wi kanitha-ini mugoka turugurie rwimbo ruru rwitagwo nĩ nguonete tondu nĩ nyonete ngai koguo mugoka mucokie ngatho hamwe nani tukihoyagira CD iyo na ndamuona nega kena muno yes thank you muno andu arwai Kamuru me area icio ciothe ona andu akuma ona guku Nairobi town ungihotithio ni wega ugathi kunyitirira Beti waiga ni KAG Home Church Sunday ya mweri 11 kwanjia thaa 8 nginya thinacara cia hwaini thank you muno mundu gwitwo Beti tukirikiriria kwe mundu hi ungiuka orire njira kana he mundu ona ungienda kwariria kana agikwire kaundu hihi unyitekaga na namba iriku namba yakwa ni 0702 667 506 0702 667 506 thank you muno ndakena muno tondu woguo wetikira gutucerera na ngagicokeria ona mdosi waku ngatho tondu wa gukuhe rutha uke guku gwa Gikuyu TV ngai aromurathima na ngire ona andu aria angi mandikite aini ni wega waigua muini ni aretwo kuruta guku ugetikira kumuhe rutha otogo mdosi waku akuheire rutha ni ndakena riu no gutuhingira na rwimbo riu rwaku ni gutuhuteria o hanini tu giciko kimwe kana chorus no kwamba kurikiriria tabarira njoke gutigire nigetha tuhingira naruo
Mwiroreri nĩ twakena na twacokia ngatho na ngakuririkania ati twagukinyira ni tondu wa urugamiriri wa Finca Properties Limited aria mena open day mweri 17 kure mwena wa Nyahururu marakwenderia ploti njega na tondu thogora ni maitho nikio maragwitira open day nigetha uthie ukeyonere nigetha ndukaigage ati wenderio kindu utonete koguo ni ndakwira ati woe na beno nigetha uhure kwa Finca Properties Limited nigetha ukorwo kiamukirwo na ngatho 0748420777 0748420777 niĩ njĩtagwo Makombe Pilot ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ngonio nĩ ithaa rĩa kũhera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nigetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri niĩ na mũndũ gwĩtwo Betty nĩ kumĩra tũraimĩra tonane mũthenya wa rũciũ gũkũ gwa Eko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na ngũmenyithia atĩ Friday ni tugakorwo twina mundu witagwo Koi K onake no muini nake ndangiaga karugano bye bye tukwendete mundu gwitwo Betty yes wathie tugeithanirie rwai nigumageithia na makirio geithie mundu ucio waku ndamwenda muno nigumugeithia ni tukwenda riu tuhingire utuhutirie o rwimbo o hanini nigetha tuhinge na sawa maweko maria ujekeire nie ndingehota gũtarĩria ũndutĩte kũraya mũno nĩũrũĩte mbara ciakwa ciothe maica-inĩ makwa nĩnguonete maica-inĩ makwa nĩnguonete maica-inĩ makwa nĩnguonete ngĩkiuga atĩ ndĩ mbere yaku. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.